Siende ikaenda vile ilienda. Thutha wa gukorwo na micemanio na atongoria Baluhia na Ikamba ica ikuhi, umuthi uma mweke wa atongoria a Githii kurung'a igiri na mutongoria wa bururi na munini wake William Ruto. Atongoria a Githii matongoretio ni minista wa ihinda wa maundu ma thiini Fred Matiang'i, uria urari seneta Chris Obure na mubunge wa Kitutu Chache North Jimmy Angwenyi ni moigire ni meguthie na mbere gwikira president campaign nyumba kwa nyumba gutigirira ni athurwo na mururumo munene wa gicunji kia 70% thiini wa githurano gia tariki 17 mweri-ini wa 10. Mheshimiwa Rais anaelewa umuhimu wa amani. Nkorakire boigo. Na kwa sababu Wakisii wanaelewa umuhimu wa amani, wameamua watampigia Rais Uhuru Kenyatta kura ili aweze kuzingatia amani katika taifa hili. Sisi tutafanya kazi vile tunafanya, na tumesema His Excellency the Deputy President kwanza yeye anajua zaidi vile tunafanya kazi. Ikifika wakati wa kazi anajua tutafanya kazi namna gani wakati huo. Mucemanio uyu ukite hindi iria mutongoria wa bururi akoretwo agiukirira jaji munene David Maraga uria umite ruriri-ini ruru kumana na itua ria igoti ikaru ria gukanja maumirira ma githurano kinene. Akiariria atongoria aya, mutongoria wa bururi ni atitirithirie ati kwaga kuiguithania na itua ria igoti ikaru riria ritongoragio ni jaji munene David Maraga ti kuga ari na uthu na ruriri rwa Githii ruria oigire ni rwamunyitire mbaru wega githurano-ini kia mweri wa kanana. Jameni, wa Kenya wamechoka ati kila miaka 5 lazima tuwe na tension katika nchi yetu ya mvutano ya kabila hili na kabila ile. Tuanze kuangalia viongozi kama viongozi. Tuanze kuchagua viongozi kulingana na yale ambaye wamepanga kufanya. Mwenaini wake munini wa mutongoria wa bururi William Ruto niokireire mutongoria wa NASA Raila Odinga ni undu wa gutambia rumena ati mari na uthu na Maraga hamwe na ruriri rwa Githii ni undu wa itua ria igoti ikaru. Ule mjamaa akatoka pale akaenda kutembea Nyamira na Kisii. Mnaona hawa watu wanatakataa mambo ya Maraga, hawataki Maraga. Sisi tuko na kesi gani na Maraga? Mwenye kutupeleka kotini si huyu mtu? Kama hangepeleka sisi kotini tungelalamika mambo ya hii uamuzi ya koti. Si yeye ndiye ameanzisha hii maneno? So awache siasa ya ukabila. Thiini wa githurano kia mweri wa kanana, mutongoria wa bururi aiyukirie gicunji kia 52 hari igana cia kura kuma kaunti-ini ya Nyamira na gicunji kia 48 hari igana gia kura kuma kaunti-ini ya Githii. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimemia wa Mwangi.